Mwathani aroikara na inyu. Gikuyu turenda service ya Gikuyu media team. Wegai mahinda mothe no gweno taigogona itheru anowe nyetetereire aturume kagai maũndũ manene tugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania no kama. Praise team mũtige tũhe kĩgoco wa mũira media team meharĩirie. Mnaweza kuja? Thank you. Niugone ya Kenya program. Asanteni sana.
Thank you. Kana na inyue. Na ikare na ngoro yaku. Togothi tutukanetie githungu na gikuyu na nitukurathimo tugika uguo. To come to dear God as he says in Malachi 3:10b, touch me. And for our tools of blessed, as he promises in Deuteronomy 28 verse 12, God will bless all the work of your hands. We are also here to give thanks to God for his favor and doings in our lives. In the year ahead, to pray for our needs and those of our families and the pain of the world, to rejoice in his love and be sent in his peace. Amen. Tore no horo wa ma nduri thiini witu no tongiumbura mehia maitu tuherete na maana tumwihokete Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni eguturekera mehia maitu ni undu ucio rekei tumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie rekei tuikare thi kana tuturie maru aria tungihota tumburire Ngai mehia rekei tunyitane na Kristiano athe othe amwe na aria mathiete mbere itũ mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ Pontio Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ Rekei tuhurire kwaya ruhi rwega ni magoca Ngai wega ni wega ni tondu wa haha tukinyite utoria twamenyithirio kiumia ati muthenya wa umuthi ni tukona service ya rededication kana kwineana ringi kwiranira ringi inyitanite hamwe na ana kwira mwaka uyu maundu macio ni tukumeka na ihinda ria kinya tukume asa yakinya ihinda ria guka uguka na indo ciaku cia asa yakinya ihinda ria guka uguka na indo ciaku cia we God that we will walk in Jesus' ways, hear and listen to him Egypt, following his prayer of dedication for the Egypt, following his prayer of dedication. Apart as kings and priests by God to serve him, the sons of Aaron and their descendants to walk in an everlasting priesthood. As a loyal priesthood in the order of our Lord Jesus Christ, we are also anointed for an everlasting priesthood. Brethren, allow me to remind you what anointing does in our lives. It attracts abundance of God's blessings in your life.
It offers us and our families divine protection from netohurira imwathani ruhi tugetekaniria na maundu macio twauga. Undu ucio ungi ni ati nitwandikite maundu maria turenda kurehe mbere ya mwathani kana kigongona-ini, na tutanamba kumoya na iguru na tuhudu maria turenda kurehe mbere ya mwathani kana kigongona-ini, na tutanamba kumoya na iguru na tuhoe waya gukorwo hihi ni ukiriganirwo ni karatathi hoe waya gukorwo hihi ni ukiriganirwo ni karatathi karia wandikire no uhe karia wandikire no uheo karatathi kangi. Aba Asha ni araheana yo karatathi kangi. Aba Asha ni araheana karatathi kau waya gukorwo ndwandikire karatathi kau waya gukorwo ndwandikire tuikare ithe nigetha ungikorwo ndwandikire tuikare ithe nigetha ungikorwo ndwandikite ugie na will be open unto you. And now ario na ithe wito mwathani Lord. Na wetekio ati mwathani ni atuiguite na ni ekite tondu cio twiriire ndahana mundu ndaragia agacoka akaugukwo. Amen. Ihinda-ini riri ni tukunyita ugeni andu aria mena icunji cia 10 andu ndahoya kurathimwo niwe ndingiuma Asha otadathimite mwega Ngai wa kigongona aria mokite mbere ya kigongona giaku muthamaki mari na iheo itigaine. Wega Jehova Ngai muthamaki mwega Ngai ni tondu ni wotwirite na ugatwatha uhoro wa kurehe icunji citu cia 10 muthamaki mwega Ngai nigetha nyumba yaku ndikanage.
no uturirikanagia tondu waria moka gukwira ni wega wega Jehova Ngai muthamaki mwega Ngai ni tondu waria moka gukwira ni wega na icunji ciao cia 10 muthamaki mwega Ngai wa kigongona na mihothi ya ngatho ona kana muthamaki mwega Ngai ni maciaro ma mbere ona kana muthamaki mwega Ngai wa kigongona ni sacrifices yoikaine niwe muthamaki mwega Ngai ni twohoya cituike cia gwitikirika maitho-ini maku muthamaki mwega Ngai ni tondu watho ciaku witikire kuririkana ya ndungata ciaku wetha muthamaki uthie na mbere na kumakinyiria kirathimo giaku wetha muthamaki mwega Ngai mathie na mbere na gukwionera muthamaki mwega Ngai mathie na mbere na gugukenerera magithie na mbere na gugutungatira muthamaki mwega Ngai wa kigongona ni twaria kirathimo iguru riamo wetha muthamaki mwega Ngai ndungata ciaku mathie na mbere na kwigwatira kirathimo umarathime o ene mathie na mbere na kurathima family ciao muthamaki mwega Ngai ni tondu wa kumenda muthamaki nacio iheo ici muthamaki mwega ciĩtĩkĩrĩke kũrĩ we nĩ tondũ wa ũtungata wa wĩra waku na no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya ũkona mwathani tariganĩirwo nĩwe ũmĩrĩrie kwĩre ihinda rĩakinya nĩũkũrathima wĩhe hinya rwa mothi Ngai mũrathimi tutongoria na gikundi kiu kiratutongoria nigetha tuheane mihothi itu Ngai mũrathimi Ngai mũrathimi mũrathimo rĩrĩa kwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wakũrathima ũkĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ ugatuhe ugima wa mwiri Jehova ugatuhe hinya wa kuruta mawira mwathani ugaturathima na indo njega Jehova imwe ciacio ari ici twarehe wira-ini waku Ngai twahoya atiriri mwathani ucirathime Jehova cigithi kuhuthika maundu-ini ma kanitha uyu Ngai ri ririkana aria maheana umarathimage hindi ciothe na aria mauma na wendi wa kuheana mwathani rora ngoro ciao uciamukire ta ciaheanwo mwathani utwirete tuke tukugerie mwathani maundu-ini maria monekaga ta mari na hinya maitho-ini ma andu Ngai no atiriri Jehova kiugo giaku ni witwiraga ati gutiri undu uri kiriga hari we mwathani gutiri undu wi hinya hari we mwathani nitwarehe iheo ici mwathani kigongona-ini giki tondu nitui kihinya Jehova maundu maria mothe twandika Jehova na twa connect na thabiu iyo twaheana mwathani twaraha atiriri hwaini muthenya wa umuthi Jehova kumania na umuthi Ngai ri nitukwanji kuona maundu maria maronekana me maritu miturire-ini itu magikika Jehova tondu offering ino ni gukorwo ikiaria iguru wa miturire iku Ngai he aria marekwihokera Jehova na marakundia mwaka uyu Ngai umateithie gwaka mĩciĩ Jehova aria marakwihokera mwega Ngai uria ukomete thiviti mwega Ngai wa kigongona uthamaki mwega Ngai na